Nĩ barabara ya kuma itũra-inĩ rĩa Gaciĩ gũthiĩ Ndenderũ na kuma Gaciĩ gũthiĩ Karura ka Mũrĩmo, ĩrĩa aikari maugĩte kwa ihinda iraya ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ateti gwĩka kambĩini, ĩndĩ mũthia waki wayo nĩ wambĩrĩirie. Ona kũhana oro ũguo, aikari na onjoria nĩ matetetie mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ĩno, nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũthĩnio nĩ kuongerereka kwa rũkũngũ kumana na waki ũyũ, makiuga mwene kandarathi ndaraita maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Mĩkawa ĩkĩrĩ mĩingĩ tondũ rĩu ũkwenderia ona nginya metha kũrĩa andũ mararĩra nĩ rũkũngũ rũtheri, ũgakora rĩu no either wendie cai hwaĩ-inĩ kana kĩroko tene kamũira marori mambie wĩra. Ukiangalia next hapa nyuma yako kuna salon na kinyozi. So shida unapata hata maybe watu wakifanywa blow dry, vumbi nao ndio hiyo mingi, kupanguza nako kumekuwa na kazi, kuosha ni kila mara. So imeleta biashara, imeshukisha biashara chini. Biashara kwa hivyo imekuwa chini kabisa na mbaya. Nĩ ũndũ maugĩte ũcũngĩrĩirie mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na rũkũngũ, oro ũndũ ũmwe na kũhingwo na kũhotoma gwa biashara imwe. Mawĩra nĩ mambĩte kwana ta mararũgama nĩ tondũ wa bara ũrĩa cirathondekwo, ũgakora yani andũ matiraumĩra, gũtirĩ na wĩra tondũ mũndũ areka ithaburia kuma nyũmba ũke bara na rũkũngũ rũu ruothe, ũgakora nĩ andũ aingĩ matirenda. Rĩu makĩũria mwene kandarathi ũyũ gũkorwo agĩita maĩ barabara-inĩ ĩno ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo kũnyihanyihia rũkũngũ, oro ũndũ ũmwe na kũhanyũkia waki ũyũ, makiuga nĩ arekururia. Lakini tunajaribu kuwaambia watumwagie maji ndio hiyo vumbi ndio ifunguke. Vumbi ilikuwa inaingia sana kwa biashara, tunajaribu kutoa ile biashara konga hivi ndio ile biashara ile vumbi iondoke. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ.